kamwegi tugithathaũra thaa icio gũ nĩ thaa mwagatigarĩra ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na ndeto tũrĩa iratarĩrio karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica nene ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndiũĩ kana tũngĩmwĩta mũtongoria wa mũng'ethanĩro rũgano nĩ akĩingĩrire thirikari-inĩ etagwo Raila Odinga na ngathĩti nagacoka gatarĩria kĩũndũ kĩratindĩrĩria gĩthiũrũrũka nenda-inĩ wikendi o yothe maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Raila Odinga nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mararagio na mũhuhu acoka gũtuĩka atĩ Raila nĩ mũrwaru mũno no ningĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩracokire kũruta ndũmĩrĩri kĩroiga macio mothe nĩ maũndũ matarĩ mama na kĩama gĩkĩ kĩracoka rĩu gĩkuorota atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka atĩ aya nĩ mendagĩra Raila maũndũ matarĩ mega atĩ nĩo maratheremia mũhuhu ũcio atĩ marenda gũthinĩkĩrĩria Raila tondũ nĩ marona thinĩkĩrĩrio ciao kũrĩ thirikari tirakinyanĩra Raila atarĩ ho maũndũ macio marathiĩ na mbere na gũgĩthũka na kũu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ngathĩti ya The Standard ĩkoiga Raila Health Wars ndeto ĩyo nĩ ĩrarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno raiga revealed driving schools scandal ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ thukuru cia driving nĩ ikoretwo na maũndũ ma ũheani wa mahaki kũratuĩka mahaki nĩ makoretwo makĩheana rũhonge-inĩ rwa NTSA nĩ ma driving school na driving schools atĩ ikoretwo ikĩheana mahaki nĩgetha andũ arĩa marathiĩ gũthomera thukuru-inĩ icio macoke gũtuĩka atĩ andũ to nginya makorwo makinyanĩire gũkorwo makĩheo licenses ona angĩ to nginya makorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha makorwo makĩheo licenses no mbeca ciaheanwo atĩ licenses ikaheanwo na njĩra ya raithi kuma kũrĩa kwa NTSA gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩahithũrĩtio nĩ email igĩrĩ ciandĩkĩtwo na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrathuthurio email igĩrĩ ciandĩkĩtwo ya People Daily gĩkia rĩu kĩnyambĩrĩrie na gũkĩrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rĩu nĩ kumĩrĩte njokanĩrio ndũrũ ya mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Wiper kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka ĩno nĩ njokanĩrio na ngucanio ĩgiĩ igũrũ ya ndereti nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Raila Odinga mũhuhu ũrauga atĩ Raila nĩ mũrwaru mũno na arũ nake makoiga ũcio nĩ mũhuhu ũratheremio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro na magathiĩ na mbere na makoiga atĩ Raila ndarĩ na thĩna oro na ũmwe wa kĩmwĩrĩ riboti iria ikoretwo nenda-inĩ wikendi yothe ĩraugaga atĩ Raila nĩ mũrwaru mũno na nĩ kũrakinyaga handũ gwacoka gũtuĩka atĩ Raila nĩ akoretwo agĩkoma kana akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital no kĩama kĩa ODM kĩroiga atĩ maya mothe nĩ maheni na kĩama gĩkĩ gĩgacoka gĩkoiga atĩ maya nĩ maheni maratheremio nĩ mwahu wa mũng'ethanĩro ũrĩa wĩtanĩtio na Rigathĩ wa Gachagua na magathiĩ na mbere makoiga atĩ arĩa mareka maũndũ maya na arĩa maratheremia mũhuhu nĩ andũ arĩa matakoragwo makĩendera Raila kana matarĩ na wendi mwega na Raila Odinga no maya magĩthiĩ na mbere ngathĩti nĩ roiga atĩ nĩ kũnyirwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ya Raila atĩ Raila ona ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ oimĩte na agathiĩ nja wa bũrũri na atĩ athiĩte nja wa bũrũri kũrigitwo ũguo nĩ ma nĩ agĩkoretwo agĩkĩrigitwo kũringana na mũndũ ũcio ũraheanĩte riboti ĩyo tondũ mũndũ agĩthiaga kũrigitwo atakĩrĩ mũrwaru mũndũ wĩ hakuhĩ nĩ ũrahithũrĩirie ngathĩti ĩno ya The Standard no nake mũtumia wa Raila wĩtagwo Aida Odinga akoiga Raila ndarĩ na ũru atĩ Raila ti mũrwaru oro na hanini maya mothe makoretwo makĩario nenda-inĩ nĩ maũndũ matarĩ mama Aida onake nĩ ararĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya na akoiga ũhoro wa ndwari nĩ mũhuhu ũtarĩ na magũrũ na atĩ Raila ndarĩ handũ na ndarĩ na rũhayo Raila atĩ nĩ mwega biũ maũndũ macio mothe makoretwo makĩario ti maũndũ makinyanĩire ngathĩti ĩno nĩ rageretie gũkinyĩra mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Mburu Odinga no ndanoya thimũ no mwaria wa Raila wa ihinda iraya wĩtagwo Dennis Onyango we nĩ aroigire atĩ maya nĩ maheni atĩ Raila enja wa bũrũri wa Kenya akĩrigitwo aroigire maũndũ ta macio ndarĩ amaigua na akoiga atĩ ona ndeto ici nĩ ng'eni kũrĩ we ndarĩ aracigua ndarĩ araigua ũhoro wa ndwari ya Raila atĩ ona ndarĩ araigua ũhoro wa thabarĩ ya Raila nja wa bũrũri wa Kenya thutha-inĩ rĩrĩa Onyango aracokire kũruta ndũmĩrĩri na aracoka arorota atongoria a mũng'ethanĩro a mwahu wa Gachagua na akoiga aya atĩ nĩo makoretwo magĩtheremia mũhuhu ũyũ wothe wa kuga Raila atĩ ndarĩ na mwĩrĩ mwega no ningĩ Onyango ũrĩa mbere ũroigĩte ndoĩ ũhoro wa thabarĩ ya Raila nja wa bũrũri wa Kenya akĩruta ndũmĩrĩri nĩ aroigire atĩ nĩma Raila nĩ oimagarĩte no aracoka roiga atĩ Raila ndoimagarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndwari to ũrĩa thũ ciake atĩ ikoretwo ikĩmwendera kana ũrĩa thũ ciake ikoretwo ikĩhoya George Alado onake nĩ chairman wa kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi onake nĩ arakomithĩtie mũhuhu ũyũ wothe na onake akoiga atĩ arĩa mena mũhuhu ũyũ atĩ nĩ Kalonzo mena Eugene Wamalwa na Rigathĩ wa Gachagua na atĩ nĩo marĩhĩte bloggers a gũkorwo magĩtheremia maheni maya mothe na andũ akoiga ona angĩkorwo nĩ gũgĩthaka siasa haha atongoria mũng'ethanĩro nĩ megũithia thĩ mũno tondũ maya ti maũndũ ma gũgĩthakwo siasa namo Arado onake nĩ aroiga atĩ nĩ maraira thabarĩ nja wa bũrũri wa Kenya no agacoka akoiga atĩ atongoria kĩama kĩa ODM nĩ moĩ kũrĩa Raila arĩ na nĩ moĩ Raila kĩrĩa agĩrĩte nja wa bũrũri wa Kenya na ti maũndũ megiĩ ũrigiti kana maũndũ megiĩ ndwari no
nake Sekjen wa kama kia Wiper witagwo Senator Shakira Abdalla nĩ aracoketie thitango ici kana njorotano ici cia kama kia ODM na aroiga ODM no menyonyo ĩrathiĩ na mbere na kũhũra menyonyo ya gĩsiasa. Senator Shakira akoiga Wiper ndĩrĩ na ũruo wothe na Raila na Wiper ndĩngĩkũrekia Raila maũndũ matarĩ mega na nĩ thoni mũno atĩ andũ a kĩama kĩa ODM no makorwo makiuga atĩ Kalonzo nĩ arendera Raila ũruo hĩndĩ ĩrĩa kũĩkaine Raila na Kalonzo manakorwo mena ngwatanĩro ndaihu ya gĩsiasa na ngwatanĩro ya maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Na Shakira akoiga ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ mayo ĩtekũgeria kũgucia rĩtwa rĩa Kalonzo mũtondo-inĩ ũrĩa makoretwo magĩtokoyania. Shakira nĩ aroigĩte ODM nĩ kwĩmenya ĩtaremenya nĩ tondũ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega atĩ maũndũ marĩa makoretwo meho thirikari-inĩ ya mũngano kana mũtinanio kana mũgayano atĩ ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩna njatũkano. Na Shakira akoiga atĩ kĩama kĩa ODM kĩarĩ kĩama kĩa kĩrũgamo gĩa kũhĩka gĩtĩo bũrũri-inĩ wa Kenya no kĩama gĩkĩ nĩ kĩhanĩte kĩberio roguo na gĩgate riri na gĩgate ngumo. Koguo atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩka maũndũ makĩo gĩtekũgeria kũgucia Kalonzo thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe makoretwo menakĩo. ODM no ĩracoketie ndeto cia Raila gũtungumana hĩndĩ ĩrĩa atungumanĩte kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa endaga gĩtĩ kĩa AU. Na ODM nĩ ĩroigaga atongoria o aya maroiga atĩ Raila nĩ mũrwaru aya mũng'ethanĩro atĩ no macangĩrĩire maũndũ ma itungumana rĩake kũrĩa kwa AU. No nake Shakira no aracoketie ndeto ĩno akoiga ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na magũrũ. Aroigaga tio marũmbũyagia maũndũ ma Raila gũthiĩ AU, maya nĩ maũndũ marũmbũyagio nĩ thirikari na thirikari ya President William Ruto nĩyo yacũngĩrĩirie Raila gũtungumana tondũ ndiarũmbũyĩtie ũhoro wake wa gwetha gĩtĩ kĩa AU na njĩra ĩgwete. Raila we ndonekanĩte mĩcemanio-inĩ ya bata ya mũingĩ na nĩkĩo mũhuhu wa kũrwara gwake ũkoretwo theremete mũno. Kũrĩ September 26 Raila nĩ agire gũthiĩ igongona rĩa kĩama kĩa ODM hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa ODM gĩathiaga gũkũngũĩra mĩaka 20 nĩ igongona rĩarĩ kũrĩa Gusii Stadium kũrĩa mwena wa Gĩthii. Igongona rĩrĩ Raila ndathire, rĩarĩ igongona rĩa bata mũno. Kĩama kĩa ODM gĩkũngũĩra mĩaka 20 na igongona rĩekĩrĩirwo mũno, mobilization nĩ yakĩtwo na njĩra nene mũno. Ũguo Raila kwaga gũthiĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kũrehe ciũria ndangĩtĩra igongona rĩa bata rĩa kĩama gĩake kĩa ODM ta rĩrĩ. Gavana wa Mombasa witagwo Abdul Samad Nasil niwe warĩtie handũ-inĩ ha Raila na agĩcoka gũkinya ngeithi cia Raila kũrĩ kĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo aragia nĩ oigaga atĩ Raila nĩ ageithania na hĩndĩ ĩyo ũyũ Nasil gavana wa Mombasa nĩ oigĩte atĩ matigĩte Raila gũkũ Nairobi atĩ tondũ nĩ agĩte na ageni atĩ gĩtũmi kĩrĩa Raila agĩte gũthiĩ mũcemanio wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM kũrĩa Gĩthii atĩ nĩ tondũ nĩ agĩte na ageni. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte atĩ igongona rĩrĩa inene mũno rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM nĩ rĩgũcoka gwĩkwo kũrĩa mwena wa Mombasa. Igongona rĩrĩ tayarĩ nĩ rĩtĩrĩirio rĩrarĩ rĩkorwo mweri-inĩ ũyũ no rĩgacoka rĩgatĩrĩrio nginya mweri ũkĩte. Gũtiheanĩtwo gĩtũmi gĩa igongona rĩrĩ ningĩ gũcoka gũtuĩka nĩ rĩatĩrĩrio. Raila oho ndanathiĩ mathiko kana ndathire mathiko ma minister wa tene Dalmas Otieno no mĩario yake nĩ yakoretwo ĩho na ĩgĩthomwo nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Oburu. Na Oburu ndacokire gũtarĩria gĩtũmi kĩa Raila gũkorwo ategũthiĩ mathiko maya ma mũndũ ũĩkaine nĩ mũndũ manakorwo me thiriti na manakorwo me ndũgũ wĩtagwo Dalmas Otieno. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa atongoria mũno atongoria gĩũteti ũyũ nĩ ũhoro ũhanaga tarĩ ũhoro wa mũingĩ. Rĩmwe ndeto cia atongoria kũrwara nĩ ndeto ihithagwo mũno na atongoria amwe o nĩ makoragwo makĩruta ndeto ici ũtheri-inĩ ona gũtuĩka amwe nĩ makĩendaga kũhitha maũndũ ta maya mothe. President wa tene wa America wĩtagwo Joe Biden we nĩ akoretwo akĩaria atekũhitha ona arĩ wabici-inĩ nĩ aririe ũhoro wa ndwari yake ya cancer no akoretwo akĩaria maũndũ ma ũrigiti ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra. Oho mũndũ ta King Charles wa kũrĩa Ngeretha nĩ ahithũranĩtie maũndũ na mathĩna make marĩa akoretwo namo na thĩna wa ndwari yake ya cancer gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwai wa Kibaki nĩ ũkũririkana aingĩrĩte wabici-inĩ thutha wa mũtino mũndũ wa barabara na wabici-inĩ thikũ cia mbere nĩ onanagia ndeto ciothe ciĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ ona agĩthiĩ ũrigiti ona he hĩndĩ TV cia mũrũmĩrĩre na ikamuonania akiuma Nairobi Hospital. Mũndũ kweragwo ndarwaraga nĩ Moi mĩaka 24 Daniel Arap Moi gwatũire eragwo ndarwaraga atũire eragwo akoragwo ena ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ciothe. No he hĩndĩ ĩmwe Moi agĩtwo mũingĩ-inĩ makĩria ma ciumia 2 gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũndũ gĩa kawaida. Ũririkane Moi nginya gũthiĩ kanitha-inĩ yarĩ news. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ makĩria ma ciumia 2 ndonekanĩte mũingĩ-inĩ andũ nĩ mambĩrĩirie mũhuhu makoiga Moi nĩ mũrwaru no thutha-inĩ ũcio Moi nĩ acokire kumĩra na agĩcoka kuga we esawa ndarĩ arwara na akiuga ndarwarĩte no thutha-inĩ agĩcoka kuga atĩ arĩ na kahoma kidogo tu. Moi mĩaka 24 ũcio nowe ũtakĩrwarire. Aya angĩ amwe nĩ makoragwo makĩaria no aingĩ nĩ makĩhithaga. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
kune wa keri Septemba 30 igoti rĩa KJS rĩa DRC nĩ rĩarutire wathani wa kuga atĩ president wa tene wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Joseph Kabila atĩ nĩ atuĩrwo gwĩtwo nĩ atuĩrwo kĩnyonga na mahĩtia marĩa onekanĩte namo nĩ mahĩtia ma ũkunyanĩri wa bũrũri ũyũ wa DRC na maũndũ marĩa metagwo ma war crimes. War crimes nĩ mawaganu marĩa mekagwo nĩ atongoria kana mekagwo nĩ andũ angĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara. Maũndũ ta ma ũhahami nĩ maũndũ ma war crimes, maũndũ ma kũragana, maũndũ ma gũthũkangia property, gũthũkangia indo cia andũ, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ mangĩ ta marĩa makoragwo mekuo me magigi magatumia gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate kana kũnyitwo kĩa hinya hĩndĩ ĩno kwĩna ngucanio. Maũndũ macio mothe nĩ matarĩirio nĩ watho ũrĩa watungĩirwo kũrĩa Geneva marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo war crimes. Koguo maya nĩmo mahĩtia marĩa Kabila onekanĩte namo. Kabila agĩtuĩrwo maũndũ maya ndararĩ igoti-inĩ, ndarĩ na wakiri wa kũmũrũgamĩrĩra kana kũmwarĩrĩria. Ũndũ ũyũ wa Kabila gũtuĩrwo kĩnyonga nĩ ũcoketie debate hiũ ya ma-president a tene mabũrũri-inĩ ma Afrika. Aya nĩ ma-president arĩa mekaga maũndũ me magigi na mageka maũndũ ma waganu me wabici-inĩ, na ma-president maingĩ mekaga maũndũ ma mawaganu mecirĩtie megũtũra itĩ-inĩ tene na tene, magacoka kũgĩa na wasiwasi hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kuma wabici-inĩ. Ma-president aya me itĩ-inĩ nĩ mekaga ũrĩa mekwenda tondũ hĩndĩ ĩyo matingĩkinyĩrĩka. Aya makoragwo mena jeshi, makoragwo mena mbeca ciothe cia bũrũri. Ti rĩmwe twanaigua ma-president magĩka maũndũ me magigi, maũndũ ma ũthamia wa andũ, maũndũ ma njũragano, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate. Maya nĩ maũndũ mekĩkaga. Nĩkĩo president aingĩ arĩa me itĩ-inĩ Africa nĩ maikaraga mena guoya, magakambia gwĩciria mangĩkoima itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte, makambĩrĩria gwĩciria gũgagĩthiĩ atĩa. Na mũno hĩndĩ ĩrĩa wathani wa bũrũri ũcio ũngĩcoka gũtuĩka nĩ woywo nĩ andũ arĩa mangĩtwo thũ ciao cia gĩũteti, president arĩa me itĩ-inĩ nĩ makoragwo mena guoya atĩ wathani no woywo nĩ andũ matendanĩte mũno, thũ ciao cia gĩũteti, mageciria hĩndĩ ta ĩyo maũndũ mao no makorwo mathogomanĩte kana hihi no macoke gũtuĩka nĩ mekũgũthũrwo. Na president aingĩ tondũ nĩ makoragwo mekĩte mawaganu maingĩ mũno, nĩkĩo mendaga kũrehe andũ itĩ-inĩ, makenda kũigĩrĩra andũ itĩ-inĩ arĩa mangĩtwo nĩ arata ao, nĩgetha aya nĩo magacoka kuoya wathani moima, na mekaga ũguo nĩgetha makorwo makĩgeria kwĩgitĩra. President aya mendaga gũtiga mũndũ wao gĩtĩ-inĩ, nĩgetha mũndũ ũcio akamagitĩra na ahithĩrĩre mawaganu mao, na hihi ona hithe na agitĩre mbeca iria makoragwo maiyĩte nyingĩ mũno me wabici-inĩ. Nĩkĩo wonaga president aingĩ a tene Africa makĩgeria mũno gũka kũigĩrĩra kĩrĩndĩ na kũigĩrĩra andũ ao itĩ-inĩ, makaigĩrĩra kĩrĩndĩ atongoria arĩa maroiga aya nĩo magĩrĩire. No maita maingĩ president akoragwo agĩka ũguo nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri ũcio, akoragwo agĩka ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ wake athiĩ na mbere na kũmũgitĩra one nja wa wabici. Angĩ nao no mendaga kũrehe andũ ao itĩ-inĩ nĩgetha ona marĩ nja makahanaga tarĩ o marathiĩ na mbere na gwathana. No gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno president atene mendaga kũhatĩra andũ ao itĩ-inĩ nĩ maũndũ maya ndatarĩria ma kũgitĩrwo. Joseph Kabila nĩ wa mĩaka 54. Ũyũ nĩ mũndũ mwĩthĩ. Kabila athanire kũrĩa DRC hĩndĩ ĩrĩa ithe oragirwo mwaka wa 2001. Kabila atuĩkire president na mĩaka 29, agĩcoka gwathana kũrĩa DRC ihinda-inĩ rĩa mĩaka 18. Wathani wake wambĩrĩirie na ngũĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno, no ũyũ nĩ wathani wacokire kũrĩkia na gĩthĩno, kĩrĩkia na thigithigio, kĩrĩkia na ngũĩ. Nĩ mũndũ waingĩrĩte ena kĩrĩgĩrĩro na andũ magacoka kũiyũkia wathani wake mũno, no maũndũ mathianga acokire kuma gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kabila ona nĩ kuma aroima gĩtĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire biũ nĩ kuma aroima gĩtĩ-inĩ, nĩ ageretie kũhatĩra mũndũ wake gĩtĩ-inĩ nĩgetha mũndũ ũcio wake athiĩ na mbere na kũmũgitĩra o toguo ndatarĩria. Mũndũ ũrĩa Kabila arũgamĩtie nĩ mũndũ wetagwo Ramazani Shadary, no nĩ acokire kũhotwo ithurano-inĩ, akĩhotwo popular vote ithurano-inĩ cia mwaka wa 2019. Ona mũndũ wake nĩ ahotwo, nĩ ambĩte gũcerithĩria matangatho ma kwanĩrĩra no ahotana gĩthurano kĩu, no gũkĩgĩa mbara na gũkĩgĩa thigithigi kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Gĩthurano gĩgĩcoka gũtangathwo, Kabila ona nĩ gwathũka mũno. Hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ gwathũka mũno nĩguo gwacokire gũgĩtangathwo mũhotani no, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũkĩrwo atĩ mũhotani wa gĩthurano kĩu nĩ Felix Tshisekedi. Ona nĩ mate Tshisekedi nĩwe kũingĩra. Kabila kũratuĩka nĩ ageretie kũgĩa na deal na Tshisekedi, endaga magĩe na ũiguano. Gwatuĩkĩte atĩ Tshisekedi ona tuwe wahotanĩte, arori aingĩ a gĩthurano nginya kanitha wa Catholic moigaga atĩ mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ arĩ mũndũ wetagwo Martin Fayulu. No gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ Kabila nĩ agĩa na ũiguano na Tshisekedi nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũmũnengera thirikari, na agĩcoka kũmũnengera thirikari. No Tshisekedi kũratuĩka atĩ we nĩ agĩcokire atĩ gũtigĩrĩra Kabila ndegũteng'erithio na ũtonga wake ndũkũhutio. Hĩndĩ nĩ magĩa ngwatanĩro atĩ Tshisekedi nĩ ekuoya wathani wa bũrũri ũyũ, no nake Kabila nĩ ekũgitĩrwo, ũtonga wake ndũkũhutio. Ona gũgĩcoka gũtuĩka atĩ aruna amwe a Kabila nĩ mekũheo itĩ, na noguo gwathire makĩheo itĩ imwe cia bata thirikari-inĩ ya bũrũri wa DRC. No ndirĩno ndĩarĩ njega ona hanini he Tshisekedi, ona ndirĩno kũratuĩka nĩ yagithagia Tshisekedi hinya biũ, na hinya wothe ũkanaka wĩna Kabila. Thutha-inĩ nĩ gwacokire kũgĩa ngucanio ciĩgiĩ wamũrani mawĩra-inĩ ta honge cia bata ta mawĩra ma KJS, gũkĩgĩa na ngucanio cia wamũrani wa mawĩra macio, mawĩra ma parastato, nginya mawĩra ma magoti-inĩ. Oho Tshisekedi we nĩ endaga
Furori wa Kiorore West urute wira na mafurori maria tukaga maroraya no nake Kabira endaga deals ya China ikoro igithie na mbere gugikinya mwaka wa 2020 Tshisekedi akiona Kabira ona eja wa wathani niwe wathanaga furori-ini wa DRC gatheti no rega ha niho Kabira aninire ngwataniro yothe kana Tshisekedi niho aninire ngwataniro yothe na Kabira na andu a Kabira magicoka guingatwo makirutwo ite-ini cia bata ta gite gia speaker wa bunge giki ni gite giikarirwo ni mundu wa Kabira koguo andu a Kabira magicoka gututwo ite-ini ciothe cia bata Tshisekedi oho ne acokire gucokaniriria jeshi yothe mwena wake agicokaniriria bunge na honge ciothe cia githirikari haha niho Kabira kuratwika ekunjire na akihera maitho-ini ma muingi na no ageragia gucokaniriria kiama giake gia gisiasa urikana hindi no yothe na kiama gia gisiasa ni ageragia gucokaniriria kiama giki ni endaga gubanga kiama giki uria kingicoka gutwika nikio kingioya wathani ihinda ringi ni ageragia gucokaniriria kiama giki giake ona arinja no ningi mwaka wa 2023 gwitwika ati Kabira niwe wabanga kana niwe wateithagia ito ire koretwo ikirehe ngucanio na ngui kuria bũrũri-inĩ wa DRC ito iria cietagwo cia M23 hindi yo niguo orire akiuma DRC kana tuge akihitha biũ ndoĩkaine nginyagia muthenya wa mũthĩ kũrĩa arĩ mutaramu wa gisiasa wetagwo Dr. Timothy Oduru ni aroiga ona kuri ogwo ituiro ria Kabira no riguthie na mbere na gutuma DRC ekorwo igithie na mbere na kwiha guku ni kuru kwetwo na ngucanio ituiro ria Kinyonga riguthie na mbere na gutuma bururi uyu thie na mbere na kwihiriria kuria Gabon ni kwari na president nake wetagwo Ali Bongo athanire Gabon kuma mwaka wa 2009 nginyagia mwaka wa 2023 na family ya Bongo yathanite kuria Gabon makiria ma miaka 55 gugiuka githurano na gugicoka gutwika ati Bongo ringi ni athurwo guku gugithuka muno agicoka kuruturwo gite-ini hindi iria onire kamweke Bongo no kurorire nginyagia muthenya wa muthi Bongo atuire muhoi toro bururi wa Angola na thengi wa Gabon mabũrũri mangĩ ta bururi wa Sudan Mali Niger kuria Guinea Burkina Faso guku guothe thirikari ni igaruritwo na atongoria aterera mabũrũri maya either makohwo kana angi magacoka gutwika ahoi toro magethara Malawi ni kungi gucũthĩrĩirio muno Malawi ni marekire githurano na ni maracokirie president wa tene wetagwo Peter Mutharika gite-ini Mutharika ni muthuri mukuru wa miaka 85 arahotire president wetagwo Lazarus Chakwera githini wa githurano kiria kireketwo mweri muthiru Mutharika gutwikaine kana ni ekwirihiria tondu we ahotwo mbere urikana mbere ya president we ahotwo mbere ni ambiriirie guthitangwo na thitangagwo na mahitia ma treason thutha-ini thirikari ya Chakwera ikiambia kuga ati ni kumuthitanga na maundu ma ngukumia na maundu ma uici wa mbeca cia muingi ahota gugicokia guoko kuona ati riu ni warathurirwo niwe wigite-ini guku Malawi aya ni andu mathitangite ma president atene president wa tene wetagwo Hastings Kamuzu Banda he hindi anyititwo na agacoka akahingirwo nyumba kihokia nyumba iretagwo house arrest na agacoka agathitangwo na njuragano hindi ona gwatwikaga Kamuzu Banda ati ni uragithitie andwana aria moragithitie ni undu wa gutwika athu ciake cia giuteti o guku Malawi president wa tene wetagwo Bakiri Muluzi ni anyititwo na akarugamio bawe-ini ni undu wa maundu ma uici Joyce Banda nowe mutumia wanatongoria bururi wa Malawi onake hindi orite kufu akora bururi wa Malawi hindi onake orite eritwo ne guthitangwo na maundu megie uici wa mbeca cia muingi macio mothe ni maundu me gatheti na ndirikite na gatheti no ya The Standard no gucoka nigetha tuthi na mbere kumimulika na bagutithia nigetha ngwire uhoro wa mutu mwega ngima njega imenyekaga na mutu uria rugitwo naguo na nikio kambuni yetagwo Uwezo Maize Millers mathondekaga mutu uria uraruta ngima classic ngima yagirire mundu wothe ndungirigwo ni mucamo wa ngima irugitwo na mutu wa Uwezo ni amu ukoragwo wi mutu fortified mutu muthaka mutu wina mucamo mwega na fortified ni kuga ati o ni mutu wikiritwo nutrients na minerals cia bata Uwezo mathiaga mbembe cia gikiro kia iguru na mena lab ya kiriu ku maintain quality na kinyaniria ikiro ciothe iria iheanitwo ni KEBS namba yao ya thimu ni 0758635890 hihi ni uracaria handu hega ha kuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku kuria urenderio broti kuma eka imwe nuthu eka quarter eka o nginya eighth eka project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuina Kingdom City guku ni kundu kwega kwina gated community ugitiri ni mwega kwina thitima farafara ni njega kwina kanitha na kwina mai eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million nuthu eka urenderio na 3.4 million quarter eka urenderio na 1.7 million no urehe deposit balance uriki na mieri 5 wihike uhoro makiria hura 0707156813 Kameme kayuka muigi tugithathaura magathiti
Haya, tugicokereria na kumulika maria me ngatheti-ini ruciri ruru na tugithia na mbere na kumulika ngatheti ya The Standard no ndenda gukuririkania ati shinda milioni na I&M Bank riu ni cokete urabatara tu o kuingira akaunti-ini yaku wike deposit ya ciringi 2,000 peke yake. Mbeca icio ucige akaunti, mbeca cia kuraiga thiini wa akaunti yaku. Kuma hau we o ciringi 2,000 iria uguikorwo ugikira thiini wa akaunti yaku ni gukunengereria point ino niyo point iria ungikorwo we ati ni guguteithiriria gukorwo we millionaire o kiumia kuria andu 10 marikoragwo makihotanira ciringi 50,000 na o mweri he mundu rindukaga na ciringi milioni ngima o kuingira kuria kwa I&M no menye ani andu makihimbiretie nginya maundu ma technology koguo ni account yaku either gutwara mbeca kana gugika uria wikaga nigetha wike mbeca account-ini yaku ugekira ciringi o 2,000 wekira igakohe point imwe koguo ge deposit ciringi ta 10,000 hau ni kuga wina point 5 wata uko we millionaire no ndo wa gwika uguo gerekia na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ino raiga giki ni kiundu tungiuga ni kiundu mugaru muno ati President William Ruto no igite ati kwina maundu thirikari yake reka na maundu maya meragwo ati ni makurirukia iganda cia sukari bũrũri-inĩ wa Kenya ni kwetu cina mathina no maundu maya meragwo ati ni makurehe ugaciru wa iganda cia sukari. Maundu maya nimo megutuma andu ta 5,000 macoke gutwika ni mekabutwo mawira uririkane President Bero igagati maundu maria areka ni makuhe iganda cia sukari riri no igagati maundu maya ni megutuma iganda ici cia sukari ikorwo ni ikwandika andu angi aingi muno mawira koguo igana maundu ma guthondeka mawira no riu mawira ti guthondekwo meguthondekwo andu ni kubutwo mawira. Mubango uria thirikari iri naguo kuratuika wakinyanira andu 1,500 mekubutwo wira kiganda-ini gia sukari kia Muhoroni. Nzoia Sugar nao ni gubuta andu 1,700 oho andu ta 5,000 aria makoragwo mari ibarua guku Nzoia onao mahota gwikora matari na wira mahota gukorwo matari na gwakoroka. Sone Sugar na kuo kuratuika andu 1,500 ni megwikorwo makibutwo wira o riria nginya kuratuika andu aya matirihitwo mishara mieri mingi. Atongoria a icigo cia Western mwena wa Nyanza riu ni mambiriirie kwambururuka makoiga mubango wari guthondeka mawira no riu ni maramaka makoiga ati ni marona mubango ni kubuta andu mawira na maroiga giki ti kiundu kiria meciragia ni giguka guteithia andu no riu ni kiundu gia kuhotomia andu ao ona kotu kuratuika onayo ni ambiriirie kuga mubango ndwari toyo andu othe mekubutwo wira kuratuika ni undu wa gute wira imwe kwa imwe na nginya aria megute wira ni undu wa gukorwo ati ni mekuruhanagia na iganda cia sukari kuratuika andu ta 150 nio megwikorwo matari na gwakoroka andu 150 nio megute uboco wao. Thirikari ni kwendia yendirie iganda cia sukari ciendirio andu private o mweri wa gatano iganda kuratuika ciendetio kuri andu private na andu aya macigurite kahinda ka miaka 30. Nzoia Sugar yenderio kambuni yetagwo West Kenya Sugar Company chemeri nayo ekenderio kambuni yetagwo Kibos oho Sone Sugar na Muhoroni ciothe ni nyendie maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Gerekia na ngatheti ino rucini ruru Deputy President Kithure Kindiki mena Minister munene Musalia Mudavadi kuratuika mena thinikirerio nene muno cia kuhithia kiama kia UDA uhotani thiini wa ithurano nini iria irorete gukorwo igikuhireko mweri ukite. Kindiki ni aratindikwo muno nigetha ahe kiama kia UDA uhotani kuria mwena wa Mbere North kuria kuratuika ni kwahurite kambi. Kindiki ndakoretwo akiuma gicigo giki nake Mudavadi ni hoketwo ni kurehe uhotani kuria mwena wa Marava. Ndeto ni iroiga ati mundu ta Kindiki ni mundu mutindike muno na maundu make mahota gutuika ni meguthongomana na njira nene muno angikorwo ndakaheithia kiama kia UDA uhotani gicigo-ini kia Mbere North ona hihi ahota gukana koragwo atini wa gwikio nja mwaka-ini wa 2027. Gutiri undu Kindiki akahota kuiguithia andu aria me thirikari-ini angiko ndakahota kunengerera kiama kia UDA uhotani kuria mwena wa Mbere North. Uririkane ni Deputy President niwe riu tungiuga wina giti kiria kinene muno gia giciaca gicigo-ini kia Mount Kenya na giki ni gicigo gia gwake guku ni gwake mucii angihoterwo gwake mucii gutiri undu ungi akahota kwira andu aria me thirikari-ini na gutiri kindu Kindiki atahetwo uguo ndagakorwo na kigwatio. Uririkane ni akoretwo akiheo mbeca iria akoretwo akiriunga nacio gicigo-ini kia Mount Kenya akoretwo agitongoria micemanio iria itagwo empowerment arakorwo ena mbeca ciothe iria arakua cia guthie micemanio ya empowerment na thirikari na president ahota gukana muria mbeca iria ciothe ngineanite gicigo kia Mount Kenya mbeca ukoretwo ugithiururuka nacio ciandehera ki angikorwo ndungindehera giti kia Mbere North. Koguo Kindiki ena thinikirerio nene muno agikorwo ndekurehe uhotani wa kiama kia UDA kuri mwena wa Mbere North. Uririkana ithurano ici ni cia November 27. Gerekia na ngatheti ya Daily Nation.
Gicanja makeo heani wa mahaki kuria ruhonge rwa NTSA ru ne kiumirite kuratwika ati mahaki ni maheanagwo kuria arori ya NTSA aria mekithagia igeranio cia driving nigetha mahitukie andu a thukuru imwe cia driving ona andu aya kungi gicoka gutwika ati matikinyanĩire undu uhithranĩtio nĩ emails igĩrĩ anonymous iria ciatũmĩtwo kũrĩ rũhonge rwa TNC. Ici nĩ email ciatũmĩtwo mweri wa kana na mweri wa mũgwanja na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatwĩkire ati deputy director wa rũhonge rwa NTSA ati arĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩa gũkorwo akĩamũkĩra mahaki ona gũcoka gwĩtwĩka ati mũndũ ũyũ nĩ arogotete mamirioni ma mbeca na njĩra ta ĩno. Nĩ kũratwĩka ati kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe licenses no tuge nĩ kwendio irendio kũrĩ andũ na matakinyanĩire. Bata nĩ andũ aya makorwo ati nĩ maheanĩrwo mahaki kũhĩtũkĩra driving schools iria meyandĩkithĩtie gũthomera ũtereba. Ũndũ ũyũ nĩ ũrathuthurio nĩ borithi rĩu na andũ atatũ rũhonge-inĩ rwa NTSA ona kũratwĩka ati nĩo mandĩkĩte email icio onao nĩ marathuthurio. Acio atatũ maroiga tio mandĩkĩte email ta ici. Na ũririkane whistleblowers bũrũri wa Kenya nĩ wĩra mabutagwo ta ũrĩa wa SHA nĩ kũbutwo abutirwo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩu arimũ anene a mathukuru nĩ marutĩte mũkana mũnene na makoiga atĩ wagi wa mbeca nĩ ũgirĩtie biũ kũgĩa na meharĩrĩria ma igeranio nene. Ici nĩ igeranio irorete gũkorwo ikĩambĩrĩria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno atĩ arimũ maroiga matirĩ na mbeca cia kũharĩrĩria arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩka igeranio nene. Arimũ aya nene nĩ maroiga atĩ matirĩ na mbeca cia kũgũra indo iria ikahũthĩka hĩndĩ ya kĩgeranio. Arimũ aya nene makinyĩte handũ makoiga thĩna ũyũ nĩ ũgatũma arutwo magakinya handũ mambĩrĩrie kũhũthĩra indo imwe iria itagwo sharing na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ unfair kũrĩ arutwo ona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcũngĩrĩria atĩ igeranio ici ndũngiuga atĩ nĩ ciekwo na njĩra tondũ arutwo mabatiĩ gũkorwo maraihanĩrĩirie. No rĩu aya nĩ arutwo magagĩikara hamwe magĩke kĩgeranio me hamwe na mahũthĩre indo imwe tondũ gũtirĩ na mbeca. Igeranio ici nĩ gũkinya irakinya irambĩrĩria October 21. Rehearsal ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria October 17. Tũraria ũhoro wa ciumia cigana ũna kuma mũthenya wa ũmũthĩ na arimũ aya maroiga bado gũtirĩ kũragĩa na mbeca cia gwĩka na kwĩharĩrĩria maũndũ ma igeranio ici. Haha tũraria ũhoro wa kĩgeranio gĩa KCSE. Oho nĩ kũrĩ na igeranio iria ciĩtagwo cia KJSEA, hena KPSEA. Ici ciothe irambĩrĩria October 27. Arimũ nĩ mararigwo nĩ meke atĩa na maroiga gũtarĩ na indo ici cia gwĩkithia kĩgeranio nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno na arutwo matigũkorwo magĩkinya igeranio-inĩ ici meharĩrĩirie. Ministry ya gĩthomo kũratwĩka nĩ ĩrutĩte ciringi 300 harĩ oro mũrutwo cia kũgũra indo cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa igeranio mũno. Ici nĩ indo iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa practicals cia subject iria ciĩtagwo cia sciences. Oho gũthũkia mũno kũratwĩka gwĩ thukuru ona nginyagia thaa icio gũitarĩ iratũmĩrwo mbeca. Thukuru nyingĩ itũirio nĩ thirĩ no suppliers aingĩ matingĩgeria kũneana indo na thirĩ tondũ ona indo iria mananeana kabere matirĩ marĩhwo. Nĩguo kũrĩ Ngũcokerera namba ya thimũ ya Vatican Homes. Nĩ ndakwĩra mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Nakuru. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Mũgũnda ũyũ wĩ Marũkũ